Wemaga mwiroreri wa Mururi TV. Mudhenya omothe ngugeithie na jire ngai ni wega. Ni ndo ukorwa tu nawe muno ri ongi ukirorera channel ino itu mudhenya omothe. Ndiramyo ya uri ndo akwa ndo ukorwa tu ni rorera channel ya Mururi TV no ngwihoe na gitiyo. Icon ri tere kuria mbere uko kirorera channel ino ya Mururi TV. Witikire ku subscribe. Ugi subscribe gwiraga ni tuhu. Na gwiraga channel ino ti akwa ndenyiki ni itu nie nawe mwiroreri wa Mururi TV. Nigetha rirako wina kaundu ungiuga tokorogo tugicamanie ka tukiranaria na twatuika gukorie bururi witu muthenya wa Kenya riu ruganoro muthi ngurie kiuria ngurie hihi ni uri waigua mutumia aumite gwake agatiga ciana na muthuri agathia kahika kwa muthuri wa murata wa muthuri we na oho ageta muthuri we mena uri amuhikirie makamumunya na mbere yake inigetha gukihura muhuri ni mahikanirie Dudosio, haro na dodio ikarumirira ni ruruga no rito muthenya wa umuthi agikorwo wi hau na ruruga no roku na baitu ya thimu ni ukoge sera house screen ni yaku ni 0736644299 horera nego ko gimya mukira na bei whatsapp ni rekira ginya message twanirie tutuike gucia ruruga no roku reke gonyito geni guko manyire muno majitaga jefasi kana mwagwa muthoni tuigwe Rugano rito muthenya wa umuthi karibu sana Okay mwega mwiroreri wa Mururi TV ni jitagwo Cyprian Muruga ndamugeithia na wendo wa Mwathani Ye gwito nyumite mwena Muranga Gatanga sublocation ni Ndunyacege ni kujiarirwo na ngakirererwo kuu ngagithoma nginya kirathi gia kanana ngauma kirathi gia kanana aciari akwa magakorwo ni matiganite riu ngajia ngagitigwo kuu na my dad no niä njiarätwo ndä wa kerä gwitå ciarätwo twä na sister igärä na brother omwe brother nä we må kå rå ngagä hau nä ho ndakianjirie maisha makwa kuu muciä kianjagia kurima kuu kuremiagia kuu muciä muturire ugithie na mbere kuu muciä ngiikara kwa ihinda ngiona riu ndiahota guikara muciä muno riu no nä ngumagara thiä ngacerie miaramano ya muturire tubia turia ndeigiire ndiumagara natuo ngithie mwena wa Thika town kundu gwitagwo Makongo kuu nikuo ndathiire ngianjiriria muturire wakwa ndathiä mwena wa Makongo Niho ho ru dai kalira ko ko ihinda ni ko ndarutagira ko mawira 1212 ko gahaso muthuri ri wa ngoborithitie after a well ni ajirire ena wira kundu gwitagwo mai mahiu gigithie mona wa mai mahiu ndathie mona wa mai mahiu niguo dai kalira ko ko ihinda ngirutaga wira muzio cio jirire ati ni wira ko kwa mai mahiu ri ndirikuriha ngiri mugwanja Undu ragire ngombe na ndiri kuheaga gia kuria no gaikaragia mucii kuu gwakwa nie ndiakiragire tondu no ndiri munini no ndirakenda tubia ikiumagara ngigithia kindwara nginya mwena wa maai mahiu ngigiuka mwena wa maai mahiu ikianjia gukirithagia kuu ikiruta wira kuu uguo wira ucio wake ngirithia kwa ihinda ni arandiha ni arandora wega After well muthuri ucio ni ajirie gicenjia riu ni ngikiona riu ri mweri umwe ni wathira muthuri uyu ni arakindeithagia ni araheagia kuria kana ki na riria riria takiri ona tubia turia ndirakiri na tuo ngakigurira riu ndikiri mbia mweri ucio ndanandiha wakeri ndanandiha na ndaraheagia kuria kuu tondu ni gukiragwo mithanga ri ni ngikiona wega ni thii tondu ndakiaragia na jeci ya mithanga a marori ni ngiona ngugithie nao ngithie ngione ukinjira Naivasha town ri ndungiaga wira ni ngikia thabari ngikiuma kuu ngigitiga ndera muthuri ungi wari jirani ngimwira ika uguo oya ngombe ici ngugutigira cia muthuri uria umuhurire thimu umwire ni ndauma guku tondu angigikorwo mieri iri ndandihite ri gia kuria ndirona ri ni mathina ri guku ona mostly ni uheaga gia kuria ri reke nyumagare thii ngecereria miara mono mwena ungi
gikora jesi ya ya maroli makegua makejena to guthie to kuhera skuti no na igasa tao ni ndungiaga we mustire ku gutiagaga wira wa mahoteli ni ngikimagana now tugikinya kundu gwitagwo kihote tugita muthanga akende ngenegerwo mirongo mugwanja tondu twakiri andu ingi ngenegerwo mirongo mugwanja ngiku akenjira wabata hau rugongo ri tondu hau ni town ri ku ndungiaga wira ku ni ukuona we wira ngithie ngiruria ngirura muthenya wa mbere ndionire wa keri ndionire 70 iria ri ndicihurire mbara ri ni ciagithira ndire ona ngui ikarete we na ihoro thiko ya gatatu umenye ru nginya ni ndirakinunga ndungiheo wira ni mundu uhothie si mundu rume ni athiginaga ni athiginaga riu koguo ona athie hotelie ria ri ndangikohe wira riu nona riu nie ndiambindire riu ngieherere nguri riu ngikiona riu muturire ri na umenye ndirathie ngakoma ngakoma nona ma mavanda maya makagwo ni andu mau nimo ndirakoma ngikiona he riu haha ri tondu ona kwina arume mararogota guku maplastic ri ukiona nie nduike umwe wao nie ngingira ucungurira ngiajia ukinyukie riu twathiaga nona mahoteli maya manene kwi matakati mairio maria mateagwo riu mugathie mukoe mairio mau nimo mukuria riu aigua kinyuki ri riu kinyuki ti andu aria makiria mairio mau matakataka nio maretwo kinyuki heni riu kinyuki ni riu ni rio ritwa ria muta riu ngituika cungurira ngiikara ndi cungurira riu twarogotaga uguo riu umenye riu ndiikara mutwe mutheri riu ngianjia gucikaga kaveve ngacika kaveve ngacohi nako ngikienjereria riu tondu riu uragikoma urakoma farafara nona makorido-ini kana riu nona broti-ini uria mabroti-ini faranda ugakoma urehumbira ugaikia maguru ngonia mutwe niguo kuutigia ukuhumbira na kijaketi kiria uma nakio niguo ndukarie one rwagi maguru tondu riu mundu ariagwo ni rwagi riu hau uguo riu niguo ikaraga atiriri kuu mura kuma makondia iri uri uri ona kungenia niguikira maguru ikonia-ini mutwe ndugukihumbira na kijaketi kiria watinda nakio riu ndugikihumbira nakio muno tondu kiihuire mawiro mawiro uria uraruta na eni umenye kijaketi giki ri nikiria uturaga nakio gacati nginya ni kairire ni kangeire muhara ngawithi no nginya ni wamenyerire maraci macio riu mau akiri maraci riu mau ni maraci riu after mwaka umwe na kindu ri haria twathia kunyua gacohi na kurira muguka ri jesi yakwa ni yokaga muno ya marori makinjira he kinyuki ai niki niki mundu witu bani ye ni gitu kinyuki ni rianyitire he ni rianyitire ni mera kinyuki mwenza ri guku ri guku akiri okura na kura na kindu ni itagucagia ni ngamu na bangithia huthagira wahuragia ki we muguka na njohi kabiere ri ndahuthirie thiku cigana ona ngira ni karathu ikarathuga mutwe ugie na nginya akaremagwo ni kuria riu nwamenya riu ritohaga riu gakoragwo ratia tiuga atia mani niki riu nona riu ngiona aca ndiraigua guku ri au ngutuuragwo ngiaga ngae guku ngiona aca ni kaba muguka ri uracererwo ni kwaria ni urahana ta uragucia ciuga jesi murauga atia ni niki mani igekia au ngiona riu ni ndirarwara muno guku nga iki arabu ni urahingana githuri muno ni ndanjirie ni ngitigana na kambiri ngianjie gucikaga njamba kajamba na gacohi ni undu wa toro tondu riu ndwihota gukoma utari kinuthu mwiri ngathie ngakirogota ngathie kwa matakataka mairio ngakiria mairio mau afterwards niguo jesi iyo yokire kinjuri ai kinyuki mwenza ni ki mani ni mera ru guku ri ai guku gutikireire wari mwari
ai makejoria neke nie ne komete taguiro ku makejoria omothe ni weoga ngimera nie gutakire bara nie ake kuyoga takire bena mathire makendehera handu makengorera nguo irato ida bagiro we tondu we ona ni wonekaga tiiti ukora ku muthuku mutuyeri we ni to gugucaria muno ni to ikuheaga gya kuria turi kuroraga utigane na wiro riko ucio wa muguka ndakira kindu kurogotaga kinya matakataka imena ru johiri ndihota gutigana muguka ndihota gutigana inyanya ru ni mujetere makijira ru tugikara ta wiki muguo makijira sai turi kuheaga gya skudi tugathie nawe Don mada abiria maita mele ya keria makijira sana itu ko diena le tuka die koa le tuoka le oge kate oko nagi ya koria adoha go tura oroko taka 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 go ko tu dia go koa le ya dia go dia na koa le tuka die gas kudi gona mele apanya danyo siyo ino atu ko go ona hede go ginya di ati mata kata kaka nama plastik ida die koro gota Ano na ru ginya kuyoka ri. Ndira hata guthie kwirihira ngeyoga. Hindi wina around miaka igana uguo. Hindi ndari na miaka 19. Okay. Ndari na miaka 19. Uturire kiwaji uguo. Gito giajia guthia nao. Jama omwe ri nwa nyodia. Kundu gwitagwo nyodia. Nyodia kana ni nyodia kana. Nyodia. Akejira sai uyu no ana kukore ko ni na hau kore ine no hau ni na hau rogo ejira sai nyodia mwe noriko nyodia e mwe no uyu ukiambata na kirimari no na karate na ho thutha e thutha no riu ri ko ko ni na kuria kienda kundu gukora ko na kore line ya prison ya Naivasha na hau akejira handu ha uturo ke karaga tauni ni ri ukomaga ibada ni ri ni ngugucereria kanyumba ngukuhe matresi na tondu ni wathi ugathukuma ri wigurira kaji kaji kona ni ngukuhe tuthuburia ogwo niguo ndagikire ikiona ru nona ni ndacenjirio muturire makinjira kindu kiria kiho ni johina muguka ri turenda utigana na nacio nacio muguka ngiamba ngigitigana naguo no gacohi ri ni ndirakinyua hanini makinjira ru okorwo ndugutiga johi ri wira ri Oke kari tate, ino na goko kore re, dugo tida ginya doare, arefi, kado no na goko ginya, goko ne koi kuro kia mahiga na ke goko wa mahiga, ugo kore, no ikara we soba, bala niya niya dai diri, a geti gaka shohi, uke kia chia motori ri oge moero, jama no na niya ke jara iria kanyo bana ge kobora na gea jia motori re ru. Maisha ru ni macenjia ru hatire handu ndirathie tauni ati uhoro wa kuraraga ibanda-ini ndi na handu ndireikaria ngakomaga hau tene ndirakoma nyumba riri okuu uguo ri angiona kihikia understanding ino bibi ino bibi no na tondu nyekere iria cia wa iguru akere baby top baby top na kiruba no akiruba ah ni ngiona kihikia understanding no aturugagira irio ka hoteli kali hau ni kwandika kwandikitu eh ni ona ngiona aha handu harugagira ingi kaba kurugagira ri ni handu ha ndikuria mari ai ni ngehuria mundu ni ndi ikari ya itahuretie mundu ni ngehuria mundu ngikiuga tiriri ari magwako agathie ki ya turithia ona akaira tondu nani ru ndatigite uhoro wa marori ru ndanjagia kou kuhuria mahiga kuhuragiria mahiga kou ona ni ndirona ru ni njanjitie musturia ni ucenjetie tondu ru nginya ni ngigite tuito twa nyumba tondu ru macohi ndatigire ki mamiguka ru ndagitwikire mwanake mwega nginya mwanake nginya ya mwathani akimuroro uguo ni arona Jambeo hii sawa. Mwadhani nyamuro hii nalithari ya taa. Nyamuro hii nalithari ya taa. Ana ndia kegeira ginya tari hili. Ah, ni behuri ya mubu. Hika lagete, toge tana hiruo na kefeisi. Chikio ka uhu. Kukwe oha. Hei, gire yo na mayo. Hei. Ami ya diri yo jabaje. Hei, toge kegeira tana hiruo na kahe. After 3 years,
tugitana hero na kairetu chotana hero na kairetu kakinyi ameri ere re ndagoriro na mahega iriko guko guko ko right kokigia dislocation ogoro nem mahega twari andu atatu no jamaa uri atwari nake ri umwe ri ari mu barugo no ni akihurukire bene ni aringirwo akihuruka tondu aturirirwo mutwe mahiga mogoro ni mukumako riu kuria hari atwahuragiria ri hakimomoka ona ha momoka ri twagikurukire namo nie uri ndaringirwo ndaringirwo guko na maguru guo no jamaa uri ari kinyuranyura kya muringire muturigi ungiatuka jama usio genaki ya kuna guo maguru mbere ona riu hau niho ndagiriri gathina ndaguko wathi ukianjiria hau mutumia nona arari muci no riu no nie ni ndirake providaga riu no kwaje gutu providera ni mutumia ona ko ni muci riu tondu ni agitigite wira ku kware ri kuria akirugaga ri akiona wira na guku 3 point wa guku kwa mesiri uu akianjia guthia wira kwa mesiri nie kandikira twana ngaikara na tu tondu riu hatirio ndu ndirakihota tondu ndirio na mainja ri kana gakinyia mieri itatu ri madam gucini akiukira wera nie ndeciririe agithio wira tondu o uria agithia kawaida umbe nie bangite na nie ndirakimenya nie ngigieta ya mutumia ngikiuga tondu kuria ni mainukaga thaa ni maheagwo rutha thaa mugwanja dai dinasara ri kugacokwo ni andu a parking ya mici ikiuga ko tondu ndimwe ni agithia parking ya mici oko athire kou ni andu a parking ya mici nie ndiagetinde nie ngikiuga rucini ni agagiuka ndakire kai ndoka ala ala danoka niko yake ri irona mundu ni niko aje kumoseria mosari thibitari ndari thimo thimo akire ho okay ni niko moseria kube riria ari kuria ni akujiconnectaga uri agathi Saudi tani ndimenye nie after a well wiki mo yathira ri niguo ndeliruo ni mundu mutumia waku ri maragithire ngimuria ku maragithire Saudi na muiretu ana rugongo ndukore twa ripoti ni nda ripotete na gas na tugaceria riu no na riu ni kinyete riu handu mundu ni akiaga wiki ni magocari ndaro kioneka no na riu riria ndeliruo guo no na ni nguthie borithi ngikiga biko atwikire ni agithire ema gukionekana ema ni aragithire ni ndagikariri uguo na ciona toko ndatigirwo kana kena meri itatu meri itatu meri itatu kairitu ni ngikianjia muturire na twana twako after 2 years niguo acoke riu nie riu nona riu ngikiona riu ndiahota guikara guku uguo no mwaka nyeji uria ngugika ona ko ndiri ona mahinja ri ndiri ndirakiona biu ri tondu ku kware kwi na managu maingi ri nyeji guceragia mana managu ri ngiaji managu ndu makwendia kana makwendia ni makwendia ngaji ngathi gatuya ku managu ku kware ngoruriria andu nginya miciini nginya andu akware ngamenderia mwe ri ndanjiriria muturire nyingi ungi wa biashara yajia kwendagia managu ki uguo yajia riu nginya kuingira na andu a thoko tondu ndiraikuruka rimwe thoko kwendia kuu ata miaka iri ri yathira ri ndi thoko ri ndonire mutumia bebe na kuma botige ni acoka na ndari ahurira thimu kiuneke kiure niki wagoma bibi ni acoka ni acoka ati uria ana mundu akiuragia mundu tiriri ati uria kuo ciana cia riu nie ni nie ndiwika na ciana ciakwa ngenge yakwa ndikiri na miaka iri
kimona gitikire neta neta to gitikire neta la to gitikine nehire ki itano kimona ne kinene hire riu no na ne kingirire pp1 agora thoko ngimuria ngai ngania uwakire na ndungiuka kurora ciana ciaku akinjira ni ndidiragi na shungurira shungurira ni ndwi na mia ni ndakire gicungurira shungurira ni chukura marogotana ma plastic na kiria kai ajirire nda diragi na shungurira okay ngimuria tiriri how come si uri tuikarite nawe ithe ici niguo wanjige kuga ati ndicungurira kana ni uri urathiri urakegia huang kana niki huang ni besa mudo yo na mister misamia ati mister okay ani urakegeire ka huang ngimuria riu ndungioka nginya korwo niä tå tingä ciara nawe niä ndingä ciara na cungurira akana nginya ciana ciake rä u niä nä niä ndä wika ana ndiahotire kå ruta wä ra no kå inå ka ndainå kire nä å rä a må ndå å cio anjä ra rä tondå nä anumire ciugo njå ru na nä thoko na nä mbere ya andå ngä ona aca ndiahota gå ikara haha å rä a må ndå å cio anjä ra rä nä wandura nä ndå tarä mwega ona må ndå agakwä ra kiugo gä gå tura nginya ngoro niä ngä inå ka ä inå ka ndathiä må ciä ciana cikä nyonangä rä ra cikä rä njå ria mbamba nä kä kä ratå ma rä ra ngä ciä ra hatirä ä na mä a ndingä ciä ra nä kä rä u no nä ngirä re ngå ri yakwa ä tondå ona ndamera rä nona rä u hatirä å ndå mangä ka rä u nä ndä tue hatirä å ndå nä ndä tue hatirä å ndå rä a rå gano rwaku rä rå gano rwaku nä rå anjia kå ingä ra kä eha-inä no rä u tondå ä bathä nginya må rä aigua gå theka kå uma njiri rä u å cungu rä rakä rä ra rä u ngä kä rigwo rä u rä u ona ndera ciana rä nä nyina nä ndä muonire gå gå thiä atäa yaani ona tondå å kä rä ndarä na batara kuona ciana ciake ona ndarä na wä ra wacio thoko nä å rä a gå kä te kuona kana nä by default mwacamania nä å rä a twacamania by mistake o rä a ona niä ndä wä ra-inä tondå kwao kwarä o kå u thoko-inä ä yo aca nä gå ka å kä te å rä a må ndå å kaga gwä kaga shopping gå u thoko kå gå ra indo nä gå ndå gä atä ndä kwo må ciä kaga kwarä o kå u kwo må ciä ona ndio ä tondå nä å rä a andå makä onanaga må kamba må kagä ikarania ndioä kwao ä ngai mwathani ndioä kwao we mwana wene na waciarithia andå rä a å ramenya nginya kwao ä ndioä kwao tä no ngwä rä atä nä ndoä kwao aca hau no henanirie nä harä a må kaga må gagä ikarania ä mwathani akä må rathima na kanyamå rä nä må gagä thiä ä nona tondå nona nä hä ndä må rekå ria rä rä a må kå gä a kanyamå rä nä må kå hota kumagara må thiä kwa må tumi kwa må tumia kana wakä ona mwakä onä ra mawä ra-inä rä ona må tå rä re å gagä thiä na mbere rä rä a anjä ri å guo nä ndainå ka rä u nona rä u ndarä mwo nä kwä ra ciana tä rä rä nä kä no rä u gaka kanene rä nä ndakerire mamwanyå nä arokire na å gire ndamå ndamå å gire ndamå yå no rä u kairä tu rä gaka kanini gatirä nyina na gatirä nä wakarerä kå nä wa mburu kana nä wa ngirini na tha ici ona ndoä nyina nä wa ngirini kana nä wa mburu ndamå ä ona må thä ä yana må thä rä u må gå coka gå thiä atä we nyina rä nä må kuonana må thenya å ngä kana no må thenya å cio nä tuonanire må thenya å ngä no må thenya å cio rä nä thimå ndahå rä irwo nä bist yakwa my best friend tarutaga wä ra o nake no toguo onaniä ngä å kä te gå kå ngagä tuä ka ngagä ikara gå kå no kwao gå tiarä gå kå twarithia rä mwe nake kwarä å guo arä o bst tondå nä tokärutaga wä ra nake ngä hå rä raga thimå injä ra nä anje må runa we kå ngä mwä ra ä ndä må ciä ä nyumä rire thoko tene aya rå cio ä tå kona yenda tå konana ä tå tångane na taåni ngä mwä ra sawa thaa cigana yo nä å goka gä thaa kä a hwainä warä kia cuguri ciaku kä mwä ra sawa nä ngä kihwaigä thaa kä a
dake dogu mugo ya dimu oke mura nigo kadiro kai tutungane ha kijira tutungane na hau tumifiri firi ne na hau fara ine ya 3 point kimwira sawa eni ko showa showa kagu kagoro daithia gege kinya ehe gege di ni odoria damakie na dikali ganero ati murata wako niwe mena mutumia wako murata wako ye wagwita eh tondu mutumia umire mahuti ni agiuka akihura jango kisi kogwa ndugwitagwo ugwitagwo nigetha guke wionre riu hakikisirwo ama acemoka mahuti ni okahura murata guo kisi eh na kejero yo nwe muthuri wako tondu ni ikikara na shungurira na gutiri mona to aciarite nawe ya tu ga goro wa taka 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 taune kai na kadene muhikitie ni uyi no atiru cia na igire nemi ni uyi na etikira kuemuka guo eh riria ndamuhurire ruhi ri tondu no wahura ruhi ni mutumia eh oke okay. Haume riria rume eri tekirwo ngai tekorire district haro eni nigwa hao ya gikombe igwa itago ya gikombe kana itago ya ndu bara njega bara mata bara ya githigithanio eh bara ya mundu mugimo we murumie gihuru ahoriro ekorire district kari karagita ga gukinya eh netari ta mundu agererwo ni mugithi guru aite ga karagita ekorire district kedo thaitha tucio tuku ugo ndeyiguire ru district ri ni Naivasha district hospital Naivasha district okay no ni da distajiro giro ni noke giro de joy pidiri pidiri ne giri na matano moko akwa de na magana na tada tu ne si ana go tole guthie kurora ri kana ne bici guthie forithi si ana hede no we we district si ana siko si mosie nao u kuria das tigagira mutumio ko muzio si ahete brotire datiga ko gwoke ingiaumire das tiga ko gwoke u si ana sieri kwa muthuri ucio dastigite ko kwa muthuri ucio umutumia yake ari mukuru riu no we wandoragira ciana riria ndathie we ndathie wira aha yake horwo yake bigithanio ri riu ciana cionire nyingi ithe ri aihurite thakame aihurite mabandage guoko kuria ri gucuhiitie atia nginya ndihota kuri u nginya ni ndari mu ndingira ciana ru ona ndakirie dad ona nginya thaici ndie ndenda kwira ciana uria ni nyina wahurithirie he ngiona ru haha ndaikara ngiuria atiriri athuria athuri aria marakuhurire ri ni andu ui eni ndia kwira aria ndimo ui ye uyu jama uyu koguo ni mekwibangite tondu mekwihota gukarute ndite bunjo okay. Ino na ru aya ndi boy. Ru no akena mutumia na kanyamu. Ando akimire Saudi. Koguo muhuko ri ni munoru. Ru no akimenya na ni ndi hasira. Iga ni hasira fa ndi ta gikinyite. We. Ni ru gikinyo ka nyumba goko. Gedige kige ya siena kwa mutumio si makejuria nikii kikimerethera makejira siena na ke sia basi komego rosi rosi ni ogoko sio eh sino ke si odio si tore menye ria muguika dimura na de nabi a ha ai ana ni sio na go dia taun ni guthi ngikoraga gya kuria ni no kena no di kugurite riria hurirwo ri ni tigirwo ha datoro thibitari ngimahe karugano ngimera riu ndaika ikara niguo ndonire ansa guikara guko ndiri uragirwo ko arafu na hau ri ni hari gathaka
na ni hoto ageragera ungienda haha ri ngekora muthenya umwe njoheirio hau ningo ri amutwe atiga ciana ciakwa ndumaini rui yambidire rui njeherere nguri ngigiuka ndokire guku kayore ikaikara kayore ngiona aca mutumia uyu wakwa ri guku kayore ndangirigwo murata akwa tondu ni twagithiaga nake rimwe na marori ri koguo ni oi kayo no moke mangoreko kayore ngiumagara ngithie muri mwa iria kasarani no no ngithie eburu atuthiko kasarani o ngiyo kono ko muri moria no na oro ku muri moria ku muri mori uyo ku kure kwina iri mairia no na ni igwa green park ndio iguko riu green park ri ina hau kasarani ina kuria ni kunjikaraga ana thaisi na ruto ni ramerira ri matigukora ku monake ah ire thaisi ire ana mangiuka ko ire ko ni ko jikara ko du kasiramu ko ga siramu dogeta kumenya wiha okay ni mego strago ni mego strago tadu ko we na mundu dai gukihutia roguo ko ni gwa kabira kila kabira yoyote mekuonana nao eh ko ni mekuonana nao ko ire jika gatura getagwo Kosovo atari guko ni kuri kasarani ni kuri Kosovo Kosovo ikoragwo ku kasarani ni gatura ni riu ni gaslam fulan ni kahana ka kibira fulan gaslam kari thiini wa kasarani okay riu kou ni kuo hurakagira na twana twakwa riu njukaga guku ngathukumga he jamaa uria tu akoragwo guku ucio ni unjitaga tugathii nake managu na guku rugongo managu ni gwika gutua managu gutua managu okorwo kwina kawira akanjitira tugoka tukaruta uyo na ona ira ndiratindire guku ndiracoka ndiramba ndirainuka ndoka rucini ciana rucini na miaka igana mwiretu arathii next year ri February agakinyia miaka mugwanja ucio ngi ni miaka ikumi na egukinyia next month tariki tondi wow ni wireragira ciana ni ndereragira ciana gutiri mundu ngi undu wahikania ya he guri tiriri ni mutumia uria wari waku ri umuthi ni muonana asa ndi ndamuona ona ndu gwa kuria koragwo asa ana ndingienda gutinda ngicungurika nake tondu nona mundu agutigeire ciana ri no tindi ukicungurika nake na waririkana giko kiria gwikithirie na akuhurithi kuri arume ri nona ndungihota gwika ati gumuceria ni urehe ciana ciaku nginya cikinye kiwango kia riri ana ingiuga ati ni kurehe mundu ri ciana ciakorwo ni nene cingihurwo ngundi ni cikwiyuriria cige babaca mama uyu ni aroka gutuhura mami uyu uratureheire ni aratuho ni cikuya ni cikuyaria ngoria atiriri mutumia waku ri mutumia waku ndari ndari eciria undu ona atia kana kwenda kumenya uhoro wa ciana aca tondu ona raithi iria ndari nacio ri ciothe ni icio ciothe ni ciorire mutumia waku ni oi kwanyu aca we kwanyu ugie ni gatanga gwitu ni gatanga ni uwa maguru kamba gucoka gatanga ni thiete ni thiete muci ni thiete muci matikuragia mutumia uyu kwao ni ku riu ri riu gwitu ri gutiri mundu wa mutumia uyu mwamenyanite nake aca ina ina ni hari kaundu ke ho riu kau ndingitinda ngiaria muno no na riu no na riu ugakorwo atiriri hau ri tu matiri involved muno nawe na ndumite umenyete kwa mutumia waku aca ndiamenyete ndi amenyete kwa ciana ciaku muthi uyu ri itikuragia mami ndadiri kana igakuria ni kindu tiari mami riu kimwana ni kiuri ki ka history ka mamu wao riu nona no kairetu ri kairetu no amenya mwana muiretu akoragwo we wa ithe no mwanake ri no riu nona ni uria maica uria riu mahanire ri matikoragwo na icio ni hotete kumaiga wega ni ngeragia kumaiga wega ona ko ta icio ngiona mundu wa kuhikia na uhikie ingiamba kuhikia ciana ciakwa citanenehanenehete
Stabilize na tuona tuwako and then maamusi maagiri mwaka keba dae tuona tuwa thoma umudhi ukikio na atiriri uiro suruta gawama na gure unio kuri haka wega tiete ni uguo muno ni uguo na matano matatu dona matatu gaiki Amerika tigo na igana uiro sugi ukompea na irata wa duvi ni watuali ya duvi nejo iko tuwali di duvi uki kompea na irata wa duvi we sawa wa duvi we sawa kubu gyo na mudu hangari ya kunyita mwa agore leo guwa katuthi ee mwala ni okole mwa reo ntuli haka ya bisi kana kore ya dehaka giri na matano kado giri na magana manana chiari hagiyo giri na matano usikia batira sikiuka giri na magana manana nungle nikanyo baki na dhitima na maae kana nikanyo baka maere maae hatire ni singo maae hatire maae todi ya utana hautare lu singo lu woko maga wenu woko maga nasi yako ee nori utada isi itare kuwole lele itare kuwole mara kwa mtu miyo siyo todu ikara ni umaga kuwa kwa kana kwa ikara diko siyo diko igere nana doka last day Friday ni kuwongo soka Alugo ka jadi okone managu okone to nyeni cheguo neguo rocio Friday ri katwara tho guko miguda managu en na kuria kwara ini makwara ini kuria na ogithie kundu gwitagwo nyakenywa okay ni ugatua managu riu urihagwo urihagwo iragutua na gutwara thoko ni bidi itiko media kugithie nyandie ni maku ogathi kagura ogathi kwendio ka okay gathi nge kana riria riu no na ko ndathi ndagikora mamigunda ma mateyagwo ngatua kou ukou no na ndikurihio gathi ngahoya mundu akahe ngona kilo 10 kana 5 kamenya ici 5 ndathi nyiki twiririre na kou oguo ri cia kinya 10 ri ninguka ngendagia ko ngendagia Naivasha town kana ginya mesini kwa andu ginya guko ru guko mostly na andu ngin ma juu ni mwediga managu Tuna dume hari ya maika gana ilofina no medio matumagire managu. Ee. Neguo? Ee. No makuihoki ya tenyoku matumira managu? Uu, managu mekaka terere. Managu tihede siya de maone kaga. Asa. Managu koko, no natadaisi niguo kwe nabura, nikio joke etena goko. Na kore ya ruta dogo tira uro uguo. Una goko kwe nabura are, neguo managu maone kaga. Na maitore, timare ya mare gago tometi o. Maito nigo tuye tutu wa, oria, Tonini tufaka kwa na Wata tufaka kwa toho ba Eee Dene nami kori ni watu mahuti Eee Oke yu ndani Nami ya ruu na ilofi jugua amedaga ere amete Eee ya mekori Eee ya medaga ere hana na ihoa Eo nami ya nayo Eee goro Kigura goko na kiyo Oke Eee Wagwai karamu nore ugiwa iria Eee Uliga gata iria Eee guwa kone gari Wakuru dugu zina gari Tia na gari eka dehi ya 150 Kuma tauni inya kasarani Okay. Tuna mwerole liharia. Na noe dago kwenyita guwako. Ndiyo dago tuweka. Ithe mwega kana mwereli mwega. Iye nigu. Uwe nadhimu ya mwereli kwa? Ya na katururu. Katururu? Okay. No sawa. Katururu. Nagikalo randero na nekaibeti higa. Ni mamadhina ni mamwenaru me. Dinya kohe tuona sell tip. Uitaku idewa? Idewa Steve. Idewa Steve. Idewa Steve ni nonye de gai agutomanire nekauma ihiga. Nonye de gai agutomanire. Na ugie na andu. Eh? Ona luke yo mie gororeke guire. Maisha no gima thina mbere. Maisha no muthuri. Na ndu tiri hindi ngi ukahikania. Ona kwaga atasena sieke atia. Ona thai sigai no akuhe mutumia. Eh niguo. Luke fatori ta thuri. Ona thai sigai no akuhe mutumia. Wi na kiongo kiega. Ona kana na mwana kana na mwana. Na oke mutigagire sena ti uwe mutiga kwene. Ona akorwe na kindu akwire thi uinvesta gege iki. Eh niguo. Aiwa. Kana ndi handu tungiaka. Kana uma na kuka tuikare haha turutage wiro uyu no uyu. Tuikarani nawe. No one mundu ungikuhe wira. Ona Nairobi kana handu hangi. Akurute guku. Niguo. Niguo. Kana no one mutumia kwera ni ndina besa ngikora nduthi ukawoe urute wira nduthi ino ukuona atia
nigu dorore kamera ria uhe mwiroreri wa Mururi TV namba yaku ya thimu makwaririe niguo uri kuigwa ni ahutitio niwe no wende kugurira gathimu kega no wende kugurira gasukari ni undu wa ciana kana kamutu ni undu wa ciana kana oho mutuithanie guturire ni uritohire brother ni murito yariye brother haya namba yako ya thimu ni 0114 60 73 11 Eko ita Cyprian Muruga Gashomo. Cyprian Muruga Gashomo. Nie mudoi hauwe. Ogikaro eno hoti wako deidiriria. Akaro ena hado hake deikaraga ena ko diaspora. Ahe jikarage hauwe. No gene derere twana twako. Na mudo nie kindu kiria ndirahoya mostre. Nyoria tondu ni guko ni ku mostire dironera mawira ri ndienda ndirehoya ndite ciana ciakwa kuria njuke njikarage nacio mostire guko tondu ona ngaramere ndirahuthira ri no nene njuke nacio guko cithomere haha guko ndi tondu ni kuhinga mahinga thukuru ri niye ndiyarie guko thukuru cia guko ciana icio ndicingirie guko guko Naivasha Nisirute na kuria tondu ru ciana ni cikinenehire moke mathomere guku tuikaranie nao nigukorwo ati handu ngorogwo ati ndi haraihu na ciana ciakwa ri no ngeneriria ndi na ciana ciakwa hakuhi na nie riu no ndi hoe mundu wina hake mundu wina kindu giake no andeithiririe no ngene muno na mundu ungihota kungurira gatuthi nie no ngene muno undu ati Atiri uhoro wa kurura ati ngiciragia tumanagu kana ki ati ndahiu koguo ni ndona 50 ngoka karehera ciana mutuki ingionaga tuthie na atiri hindi ingi karugama ati niguka ngarugama njige ngai ni anjikiire guka njige ati ngai ni anjikiire na akahingiria ati thaa ici ni ndirahota na gatuthi gakwa ni ndugamitie ngakorwo ndina gatuthi gakwa na ndina handu hakwa no ngene muno na ngai ni wamurathime uyu ni uri ngihoya mundu ukundeithiriria uri ngiona kawira wira no ngene muno ana okorwo ni ngiri thina wa guoko ni gucomokaga ingiruta wira murito no ni kindu kiria ingihoya muno ni ciana ciakwa ni cirute na kuu ni cirehe guku njerie mukomberere kanyumba guku kadabu Kone ka one bedroom na to gihe ko ri guku muthuri no ko to guku na ko no na ko ni sokio yes o hari mundu angikorwo no hoti no gene muno na ngai ni ekumurathima thank you no akigwa muroreri wa Mururi TV ujiitagwo Cyprian Muruga Cyprian Muruga ni rito ya kuniri to brother ubu na wakia bibi ni rihota uyu kana ri gitaga sip jitaga muruna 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 no amenya ni murata wako wa hakuhi sip gutiri ndu ngai atangihota na rugano rwaku ni bandu encourage muno ni thuri ingi muno matigirwo ciana makaremwo ni gucirera makaremwo nginya ni kwiyaria na no ndihoe muno akorwo hau muthuri na no korwo na rugano ta ruru rwaku encourage andu ni ndakenire muthuri uyu utuike wa kwirutira twaririe twaranirie tuigwe rugano rwaku guku njathuri no kuhuru marahuru ra mataralera ciana niguo tondu muthuri angitiga ciana atwaragwo haria kangorio no muthuri angitigirwo ciana hau ona hatiroragwo ngwira atiriri he rwimbo ndaigua gatene rwa muthuri gwitwo Demetrio ainagira mutumia akamwira atiriri ciana iria watigire ugoka ikuhure na mahiga ati ona ni ngigakuohera umenyege ciana ici itigeka ati itigakuohera njaririe uri ari mutumia waku ni njuwe no aguko no nginya Mururi ni nene muno no nginya rore rugano ruru no nginya rumukinyire we nyina wa ciana ici angicoka muthi no mwitikire ringi mwitikira ni kiwa kirega na hinya guo ni maria ngereire na ciana ici ya ngikenda kuona ciana ciake guciona no acione no tio te aikare hau asa okay we nyina wa ciana ici ngwire ciana ni kiheo kuri ngai ni njuwe ona kuri uri nduri na thayo no ko ni utigite ciana na oho ni no nyende ujaririe namba yakwa thimu ni koretwo ikigerera hau screen ni yaku oho muroethi wa Mururi TV no akigwa rugano rwa muthuri uyu akorwo wi hau na ngai no akuhotithie
okire kinini ungiona ona gye kugiti kuigana nduthi eh niguo ni kiega ndu mundu akuhe githi ukigirira deposit handu kiwe nduthu githi ukirihage kana no kigura nduthi a second ha niguo niguo eh niguo aliema okire kinini ngere ngikuhotithia kana uko muthuri uga ona uko we na nyumba e handu vacant ungienda mundu akumiroraga muthuri no athamire kuikaraga ku akirutaga tumagira twake ku akihangagia na akuroragira mucio waku no ku muthuri uyu ni ni mudu ina gikeno ni mudu tare utarareka wasi wasi mugie teke turugame na muthuri uyu etagwo Cyprian na ngai wa moyo ni aguturathima muno makiria oho gucokiri ngatho na njire ngai athina mbere gukuhe hinya na kuonekagira na kuhe mawira ngai arekaga one mawira ni undu aciana iria teke ciana citikana rie thina ciana icio wacirera no ikahe guka muthenya umwe na thutha na cirikane baba wao niguo Jeje niko igwa tiriri ni uhotete ku overcome kuma tucohine eh ugatiga utuika mundu drug free eh drug free aigwa na gari kana kuhe mutumia ongi eh aga kuhe mutumia wina fata na mucie na mutumia kuhota kwenda ciana ciaku ota uria wio ciendete niguo ngai akugitire na agitire ciana ciaku amen kuma komurori tv twa kwendithiria thayo na mahinda ma turekire Christmas jega ngai akuhe Christmas jega niguo Begi umurori wa Mururi TV omuthi bimwe na wa Naivasha na gwo tukigorogana ruru wa muthuri ucio na ngacokia ngai ngatho ngoro yakwa ni ngenu mirugano taruru ndirega wika rugano taruru no ngacokire ngai ngatho ndo maundu maria marathi na mbere makihumira kinya we murori wa Mururi TV ngai agikuhotithia aiko we hauni tere kuria mbere kwirira channel ino witikire kuhutia notification bell na go subscribe channel ini na tondu ni tuhu na ho giko we na rugano ruwa kungira tutike akuthikireria Oho, namba yako ikoretwo ikigerera hau screen yaku o through ni 0736644299 mihure nyandikira inginya WhatsApp nyandikira uri urenda tusamanie tuikare thi twaranirie tucie rugano rwaku na tuthiike gukuria bururi witu wa Kenya ni manyere muno manjitaga mwaki wa Muthoni aka Jefasi kuma kwa Mururi TV ngai wa moyo akurathime muno makiria